kioguo cia kigongona gutire mundu kana kindu agire ku disrupt kigongona riku Maathai noguo niguo twikaga gatoreki twikaga president ona rutu akiuka no ahoire rutha yes no ahoire no hoirwo rutha heane kana nyimane yes na nikio kuhoetwo na niĩ ndarega na tine arakameme gaka tondu MC uria wi haha ni wa kimataifa ekwamba kuhure Simairu acokia aumire kameme akuhingice turiuma ndicokia kameme tugithirima-ini ndagika ta 5 yoka ati Ngai eni 5 no na iguru ndirete kuhinguka nidi kwenda kurara guku njiragwo ni maragita gukururio maundu maria tukoragwo twira muno wega kugweta no wega kugweta no niguo ukoragwo wi mutaratara witu uria twikaga no uria kwagiriire no niguo kwagiriire tutanathie irima-ini riu turenda guthie gwika urugano ti ruthome ndiukani ruthome gwika ti ruthome ni ruguthomwo na ihenya na ruguthomwo na ruga imwe Gikuyu uria utekuigua rugari nikirie urugano Facebook kana WhatsApp kana kuri ucio muriganitie kurerwo atia undu wa keri tribute angikorwo citikuheanĩtwo na nĩ ciagĩrĩirwo kũheanĩtwo MC mbere okorwo ndũnamenyithio mwakinya nĩkĩ KU karĩ kũ itho na iniũrũ andũ mehingũragĩra tene ona niĩ ngumĩte na irĩkia ndire rũitũ gitu kwa Maathai tribute akorwo no nginya ithomwo 3 kũrekereria vote of thanks. Maundu maigana? Nothing more, nothing less. Please, with all due respect, uone guguthiaga na tirisia ni gugucenjio muthi. Ugire we na imeho. Kameme gatineanagwo uguo tondu no ma MC mwe gukahuthira. Uri utari wona. Akareagira ta taki. Takothi akareagira takothi na nikio ndugukona ringi no nĩngwe mweke ũyũ ndikia gwĩka introduction nini twina sisters me gũkũ sister nĩgũgĩtwĩra rĩtwa kwĩna angĩ kĩgeithia andũ nanagĩria kayo Ndega tukumia Yesu Kristo. Neno wa Yesu roka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you Father nĩ kuweka mweke gaka. Amarĩtwa njĩtagwo Sister Ann Mũkamwaka nyingĩ. Ndĩ wa parish ya Mũthai na Paulo nĩ my brother tondũ ngĩrĩ na nyambura kũrĩa gwitũ. Na kĩrĩa tũngiuga thank you Father nĩ watũtara na mĩgambo mega ma. Na tuthii na mbere kuhoera moyo wa Paulo tondu igokona ria mitho tũrĩa Father twĩrire rĩkagwo nĩ ũndũ wa ithuĩ enye tondu Paulo ndararĩka atĩa na nĩ njĩra na ithuĩ gwĩcokera ithuĩ enye tũkumie Yesu Kristo mũnene wa Yesu roka Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you muno sister. Mũndũ ayo kameme aragia ũguo simple brief ona itutioine muno ndũ andũ monaga twĩna gemba mageciria nĩ ta tũraraga Mwalimu Kanyigi nĩ ndamuona harĩa sister mwalimu Kanyigi makuikia ona ngĩkũmatamatia ngeithi mwalimu Kanyigi nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere mĩaka mĩingĩ ngĩthomera mũrũria agĩthomithagia ituro koguo ona muona tuhanainie mutwe na mwiri ni kaira kuru
kwena sister kana brother wa kanitha nĩ kũmenyithĩtio atĩ arehejite kameme gaka ndirenda mũndũ ũngĩ agĩkahutia. Nĩ kwĩrĩtwo atĩ kũringana na ũrĩa gũgwetirwo nĩguo no ũkorwo na pastors, athikabu me gũkũ, ahunjia me gũkũ, na andũ a gĩthemba kĩu aini ĩyo. Angĩkorwo wĩna aini ĩyo rĩ, no njũrie pastors mothe me gũkũ, no marũgame harĩa marĩ, bishop, pastor, ona ũngĩkorwo wĩ mũrotino tũtingĩaria ithuothe amwe nĩndĩramamenya ndanamona ũguo werai andũ guoko nĩtũkenetio nĩ inyuĩ mũno nĩ gũkĩnyitanĩra na inyuĩ. Hena mũthuri wĩho wanjĩra waherera nake no tũkĩũyaine, ndirakũne kameme tigakũrehe guoko no ũkĩrũgame. Hĩndĩ ndatungataga Mang'u nĩ twagĩcemanagia na itangĩkorwo ndĩrahĩtia ndatigĩte wĩ deacon ama nĩ deacon wa ACK harĩa igegania PCA ya PCA independent, na ndakĩmwona ndamũririkana na njĩra ya mwanya mũno tondũ nĩ nephew ya bata twakoragwo nake wĩtagwo Father Kĩari wa Kaba wa Mũtũnga. Andũ a Mũtũngũ nĩndĩrona mũkĩinia mũtwe hau, nĩwe twathomaga nawe we wĩna ndĩro kana nĩ brother yaku Kĩari ũcio twathomaga nawe kana nĩ brother yaku? Kana nĩ brother yaku? Nĩ nephew ya father wĩtagwo Kĩari, twarĩ nake Mang'u hĩndĩ ĩyo, na koguo nĩ akĩintroducire kũrĩ we. Na ndakĩmuona gũkũ, no to ũguo nĩ kwĩrĩtwo kwĩna athikabu me gũkũ na njĩra hena mũthikabu me nake. Now, perhaps on behalf of the pastors at the church, pastors, ministers, bishops, ahunjia othe me gũkũ, no kamweke kwe na ndĩreciria nĩwe ngĩra noho ndangĩhenia no ndahenanagia. Na tondũ athikabu matiaragia mũno, maragia na mĩario mĩkuhĩ mũno ĩrĩa maiguĩte kuma kwĩ Ngai, we nĩ gũkũhe kamweke ũgeithie andũ na ũgwete kiugo kĩgiĩ mũciĩ ũyũ, kana ti kiugo specifically ndũmĩrĩri ya macakaya. Tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie Yesu Kristo arohuruka ũhoro. Bwana Yesu asifiwe. Nĩũkĩria hau tagwo Bishop Kĩbugi witũ nĩ kũrĩa Gatanga, nĩ Bishop wa Diocese ya Gatanga wa kanitha wa Indi. Nĩ njũkire gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Maathai, nĩ mũrata wakwa mũno. Hĩndĩ arucĩte my dad 3 months ago, 2 months ago, na nĩokire nginya mũciĩ gwitũ Gatanga na akĩngenia mũno. Hĩndĩ aciarire twana twake ndarĩ gwake na ngĩtũhoera. Maathai ndinoka mathiko tondũ nĩnjũĩ mũthuri ũyũ baba witũ no tugire wega mũno, tiga no gĩathĩ wa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maathai ũmũrona haha nĩ mũthuri mwega, ndarĩ kanitha athũkumanagia. Rĩrĩa ndakoraga mũtoka kũrĩa ndarĩ Bishop wa Kĩrĩnyaga, okire kũkĩndehera mbeca, kana gakwa akĩgũthwo nĩ ngari agĩkoma Kikuyu, akĩndeithia mũno biru mena mabamu nangĩ. We Maathai ndũgakua ũkaina kana nguo. Andũ aya nĩ ega mũno, niĩ ndimwona maũndũ maingĩ. Gũkũ nĩ kwa Bishop wĩtagwo Mũita, andũ aingĩ amũnjũĩ. Niĩ ndĩ wa Gatanga, gũkũ nĩ kwa Bishop wĩtagwo Mũita. Father Ngai arokũrathima,
na riu twi mahaha ukihe mboga yamwe torani ukagwitwa gatanga oka kuhe na mboga nikio diuma na thithi ngimunengere kamero to ndiramenya ciugo iria ikuma kanua ka muthikabu ni ciugo thuranire, ciugo iria athuranĩire na koria muoyo mutheru kana ni ciugo ciina mutaratara. Noke etiera andu marugame aria me guku we mathai we we muteti na gaka ndingĩkũrengera we muteti tondu nĩnjũĩ kũiyũria kũrĩa ũngĩiyũria ũcoke ũkũrĩre soda ya 10,000 meko. Bishop no gĩũkĩre harĩa ũrĩ atĩ no ũcio wĩ gũkũ atĩ kuma wako nako rĩu protocol ikĩhĩngĩcanire kaĩ mũthikabu agĩkĩaria pastor acoke arie igue ũrĩa arabandĩkwo rĩtwa boikare thĩ hanini please nĩ ũkwaria ũcio ambe arie kana sawa. Mwathani arogocwo tagwo Bishop Unity. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Ngai amũrathime. Thank you. Nati okay. Ngwĩrĩtwo atĩ kwĩna ini maroka matiganĩte na mathai nginya hũrĩra thimũ angwetera marĩtwa no kaĩ ndinamenya gwatuĩka heane kamweke tũkĩrĩkia ndiũĩ kana nĩ rwĩmbo mena ruo kana nĩ CD maramaketi kana nĩ kĩ ndiũĩ maine ndĩmwĩrire nĩ president wa igongona rĩrĩ maine ndĩ haha na tũrorete irima-inĩ mũini wothe ũcio na kũrĩa ithabu nĩ irurerwo oimĩre haha ti maine moimĩre haha ndamakania kwĩrĩu mũrenda kuga atĩ nĩ mwarĩku atĩ ndĩmũnengere kameme ndingĩmũne ũkayaini please ndikũhe gacũcũ mũkũgĩkĩ umĩgayaini arĩa me haha please mũtikoiga ndinamũima kamweke na ngwĩrĩtwo mbona ngarũia wekũ ndũgĩũke na ngamũthoka ũcio wĩtire tigana nake no rĩkinya gũtũkora tũinũkire hena ũngĩ nĩ harĩ na ũngĩ nĩ harĩ na ũngĩ ndaigue atĩ atangathia rĩndiũ Mathai ta kameme gaka atĩni niĩ nĩ ndunyanaga kameme ona Mathai ngũmũtunywo haha ahĩngĩcania makinya ũria ateti ngwĩraga mic down no ũcio no wathira na tondũ ndikwenda twaikane matharũ mũingĩ-inĩ ta control haha ũguo ndagĩka ĩmwe. Thank you very much. Horai Father rũhĩ rwega, Father nĩ mũndũ mwega. Father ona mũtĩinyo mwĩhiria mwĩrwo mũhothe wega mwarehe itherũ. Mũtingĩrũgamia ngari nene na gũkũ nake Father atigwo atĩa? Atigwo ũguo. Thank you Father, Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Rĩu twaka nĩ mũkoĩ getagwo Ciko
present. Newe mutikoi. Kwena mwini wetagwo Kenyanya, papa cioka na kesho ni mumemerekia na ni kindu kimwe tondi ngwenda kuhorerio kamero na ni wega gutia maguta. Kana tigo? Ningi father akugeragia handu ndaritie muthenya wari ho miaka ta iri mithiru ati maguta ni mandu aigana atatu. Ni mamuini na mutungateri na muteti neo ehia wakwa munene ma no na maguta no matire ka father kamweke. Kana tigo? Thank you very much. Guku ni mucie ikanithie hikitie mwana uria mukuru wa Paul Kigunda niwe Njoki koguo ni kihikire ikuru guku na niguo aranjiraga andu ni muthoni wakwa wewe ikihikire ki koguo mutiacia mucie ati no atigwo uru twi sawa ye mutirakiona na gathuti ni kagorwo tikirite koguo mukuru ena gikeno ni amenyere gutindika uhoro we na thutha wa mieri itatu twihatuke tuthondeke 1 2 3 father tutaneka undu na bishop ukuona kibugi uyu ni wa magegania okire kuhingura nyumba gwakwa akiuga nyumba yo ni anene ayongerwo ciana tukigia matha koguo muthenya ucio ni ngakora no igongona. So I want to go direct because no do our father MC ni mwatu nyowera nyabe hea memerekia mageithania na guikara thi kuma agumanyitira kameme uka papasi wakie nao mwathani agocwo njikayugo tafadhali na ihenya. Thank you muno father tondu wa kahinda gakwa watuhe. Thank you muno ni tukuiganire no ni thank you njitagwo papasi mufenje ndakora kura mitambo ni ya Muoroto FM ndoka ndi na ngufia igiri ya mutangathi na bado ndio muini na ni huraga biashara kwa kura mwena wa China ndehaga ito kuma China cioka kinya guku koguo ndi ha. Thank you muno father ani gukuona katha kando no akenda muno nigukurehera gathaka. Thank you so much. Thank you horai papa zero hero ya ina matiboy. It's a good MC thini wa bururi uyu tuthiete oguo Daudi wa Kristo utiri kuina ri nuzukire utaka kugopa niene jete ketie ngai ni arathimaga twanirire tuge ni arathimaga indo ciothe njega ciumaga kwa baba komanda ri kindu nake ni muhoi njitagwo Daudi wa Kristo na ndi haha ni tondu wa Maathai ni murata wakwa muno yambiriria kambuni yakwa tondu ndi designer niwe wangurire macini ya mbere mena mundu gwitwo Mofam koguo ingike kuuga uguo na ito uru koguo ni atumaga ciana nyingi irie tondu andu aria nyandikite maria gathuruki macini iyo. Thank you. Mwathani arogocwo agocwo ringi itagwo ni Alex ndi muini tukite guku ni undu wa muthuri uyu witagwo Maathai tondu ni murata wakwa na ndari andekia ndanakona maundu maingi na muthuri uyu ndari andekia na nikio ndi guku. no kinyarina eti mutikora koigwa na Kenyanya kimutuka Bwana asifiwe. Jwera guko gwa konera jigwa jitagwo Robert Munywa my Lord Bishop father ucio na wagunurie no andege kigongona ini kia APCA na ngera Ngai tu ni wega. Thank you Maathai ni utunyitagirira ni undu wa tha cia Ngai ndi muini na nyina ni mbura itagwo ici nĩ ngatho ndagucokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjetire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no ũndũ tũine wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ndere igũrũ rĩakwa ona inyuĩ bamĩrĩ wĩhokeku wa Ngai ũtũre igũrũ rĩanyu. Thank you very much. Hauni tuthiete wega ndĩrateng'eria Ngai riu njakanyikiirwo aya kiria ngwenda please father to no heire na gitio na ndirauga wega Mofam na thimu to no nginya atige anengera father kibao uria uramuonania murire thimu ambe amone ngiri 20 ni hau ndatwayo Mofam very fast thuo okono thimu arari na cio kubara kwa njohi umwite andare othe tuthoma nao nie my father reke ngwire mother church yakwa ni Redeem Cathedral area Iroiro niguo njoka bishop kwa nyuga no to ndi muteti ndi wa kanitha cio anatiguo na nie ngicoka ngioya maguru ngithie ngira apostle itu niwe Ngaya mena pastor Gitao niwe senior pastor ku ati ni mahe ruthathi nganyitire kiengei nake okire ahote gutharamia hau ni horu
Koguo niyo na ndorete gwitwo Mheshimiwa Apostle Jeff Mathai. Tondu Apostle thiake hinguraga ki makanitha kana tigwo ndaitu. Koguo ni ngo requestaga ni ndona kwina mutungatiri haha arugame tu just wave. Rugama investor oyo. Etago nendagia migunda ta kwega kuota. Imuru marindi. Na manyaka kuota ka marindi ni ngiri 20. Kakone guteithitie muno mutungatiri nake na muno. God bless you. Pastor Etao, please, because of this but ikoda ko igaturo mutumia kanitha. Okatu pastor, please, tondu father ne haire ro. Thagati goi. Tata ko igaturo mutumia kanitha na maugire twatwara mutumia wa kanitha. To mutumia kwa no linda kanitha reko ya redeem na neo mother church yakwa neo indwite already. Thank you. Madhani ya Gosho. Bwana asifiwe. Father, asante kwa nafasi hii. Maretwa makwa ni Peter Gitau, ninyendete Jesu ni kuhonokia. Njukite guko ni undu wa family no ya Bwana Turere na Njoki, aliwe first born wa Bwana Paul Kigunda, na heanera birabi ciakwa na cia our senior pastor Juge family. May the Lord be with you. Ngai amunyitirire na mwikire hinya. God bless you. Thank you very much. Father ni thank you. Penyihetie pio na mofa mwahura ngiro ni mutaraigua wega. Athi gutuka Samido. Uri uga ni mutu mwega. Aya, akimutoge. Aya, leo andu othe ari dimu haria mari ni marugame. Okwiburugama itu nigetha okorwo ni utirire nani ngagutirira. Emona imahure irohero wega ni andu athaka na ni agemu na gutio mundu tari mutungu tigori yondo akwinithia haria mbere ikaraire. Father, na itio yaku twina mutungatiri uri okorogwo ethi wa rungu rwa Reverend Elect Bishop Kiengei, na Kiengei ni arutire kanzini yake mema thikona kuria majuria makinyitie ha moke marungite raini eria cine mwiro horocio mamba mathike tatawe na ithui moke matunyitire. Koguo ni njira andu ingi mararigwo mona mathai haria na thuti mbere niki guthire kwina mathiko maita matatu thiini wa kanitha gwitu muthenya wa umuthi na mundu thaingi ni arugaga kwao kana tiguo endo ngigiti ndamwirite ndutie guthina kuukiruga anjurie gotari hakiri. Koguo Father, watu wakuhoya ohere Bishop witu Kiengei ni kujadi hakiri ndimirite oke okuhate uthie kwao no ni atunyitireire atuhire mitu antine moira atuete bado makiria twendi muteti ndaragia ma ukioigwa ni twendi ukamenya ni 10 no nginya hure ndawa. Okay, Pastor Julius Dali ugo netho korwo akinya haha mwena mutungatiri witu wake no just one word igathi gukiingia to kanitha na ndika igakimwo giathi. Amen. Thank you so much. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Thank you so much Father. Toto auto ekamwe ketwalie kigo kimwe etwanyia muno. Juge torehera birambi shito njitagwo Pastor Julius Koge ujige na kanitha wa JCM Githunguri and the servant Reverend Ben kana muthe Kiengei na tukite gukonto ndo wa muthuri uyu and I know we are many JCM ihurite guku na kwa hivyo tunasema pole sana. Ni uri define mathai nigetha njikare thi ni kuga mathai ni ndimwita mundu mutongu ndimwita mundu muheani to kuria bingi muno atongu na ndiaheani but muthuri mundu ana mukuhiriria no uge muthuri ona atari ndari akaga kindu ya kuheana. So mathai ya rokurathima no meriria family yanyu nigetha muthie na mbere kugia na hinya. Mungu awabariki sana. Asante. Mwathani Agosho ina nijita kwa Pastor Nelson. Yes. Kifirio kifara na tugitungataga rungu rwa Bishop Ben ngoragwo kanitha wa Keno. Koguo ha family na arata ihinda riri riake ha mugie na thayo Ngai ari hamwe na inyuĩ. My brother Mr. Madai nitukwendete nikio tukire na nigetha tutigirire our father ni akihuruka. You are blessed. Amen. Mwathani akumio. Haleluya. Nitagwo Pastor Joel Macharia wa Ng'ang'a na muthuri uyu kirunda turahurukia ni murata wakwa. Na no kagikaro giki kamariria na kamanyamarura ngoro. Maita maito wao. Ni turaka ituriro Gosho. Ngata na kanitha wa AIC gwitu ni mwena wa Timodoro Gatundu na Ngai uromagiriria. Aromiriria nyumbeno ya mucuku. Gaburi 50 maru 15 yugaga atiriri. Muthenya uria mukona menya marokaira. Nikaguthara hario na nyemugose. Nyumba ya mucuku no murigocaga Ngai ni tondu Ngai utagutore Ngai kwa. Ngai amurathime na mwito mauti. Thank you very much. Adwande aje tuna kikundi toko na kyo wetako brotherhood, very strong papanzi
rugama inyothe brother udi kuria muri inyothe muri JCM mwiguku na twina chairman witu wa development na chairman ule to na anwe fafa witu Mr. Chance wevu tondu muthi fatani ya kunjuraga ukatu rugama inyothe andu a JCM ara tunyitagira musai o haria muri rugama kaimo kalira thutha ati ne gwitwo nyakega na sade ni nyohara mbere ni undu wa kamera ici kamera mutiuke na haha no ri muikaga guo we for go chairman thank you very much for coming na ngai amurathime na mwike maundu mega father ndigera kurigano ni twina shimu wako na arata akwa mokite kuma kuria mwena wa Ruiru na ni arata akwa ingi muno na ni guo requestaga bwana Kioi mwike wa murera gioke Kioi inagiro ni Demethio ndona Demethio thita nake guthie mari ndugu muno ndeithirwo muno ni Demethio Kioi wa murera ni mheshimiwa witu kuria agwire ne kubuata kaba gwake Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe geithio cio ngĩmwĩre no ageithio nĩ Kioi wa Mũrera. Asanti sana niĩ ndoka kũheana pole ciakwa kwĩ Maathai. Maathai nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũndũ wa andũ mũno tondũ nginya na gũkũ bara hau e mũndũ wa njũria na nĩ ehorĩte mathiko ma Maathai meku ndamwĩra ti Maathai ũrathika nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũndũ wa andũ akuona amwe mareciria nĩrĩo thiĩte ndamwĩra Maathai nĩ egũikaranga na Maathai tondũ nĩ mũhoreri nĩ mũndũ wa kanitha ũikare ũguo wĩ mũhoreri nĩgetha rĩrĩa ũkoima gũkũ thĩ ũgathiĩ igũrũ tondũ andũ arĩa ega ithe matithiaga igũrũ nĩ kũrĩ mũndũ wakuire warĩ mũhoreri mũno agĩthiĩ kũrĩa igũrũ akinya igũrũ agĩkora ũrĩa akũhoreretwo kũu nĩ amutha no kũgoca Jehova akiuga niĩ tondũ ire ndĩ mũndũ mwega na ndakwalify gũka kwa Ngai no nyende ndwarwo kwa ngoma hanini nyone ũrĩa kũhana gũtuĩka agĩkĩrwo lift akĩingĩrio kwa ngoma aingĩra kwa ngoma agĩkora ngoma ikĩmwĩra mũthuri hurũka ngũkaribishe gũkũ akĩmũhe nyama na njohi na hiki marĩ ingĩ mũno kũu ngoma mũthuri akĩũria ngoma atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũcambio na ndinona ta wĩ mũthuri mũru ngoma akĩmwĩraga atarĩ andũ manjigagĩrĩra ndũikare thĩ ũrĩe nyama kĩndũ gĩothe wendete ũheo gũkũ mũthuri ũcio akiuga kwa ngoma tiguo kũru nĩguo kwĩna gĩkĩa o ta ikeno iria cigũkũ irabu-inĩ iria cigũkũ thĩ no niĩ ndigĩthiaga akiuga rĩu ngwenda gũthiĩ igũrũ ndue matua akinya igũrũ akĩrwo rĩu watua matua kũrĩa ũgũthiĩ nĩguo gwaku agĩcoka agĩkĩrwo lift agĩcoka kwa ngoma athiĩ kwa ngoma agĩkora mwaki na agĩkora ngoma ĩna rasta akĩmũria nĩkĩ ningĩ gagũkũ kwagarũrũka ngoma akĩmwĩra ũrokire ndĩ campaign rĩu wewe wa gũkũ kwa ngoma rĩu ũkũhĩa nginya thĩ ĩgathira koguo mwĩmenyerere mũno kũhenio nĩ ngoma kwa Ngai no kũhorera ũguo mũrona horerete twĩna Maathai na mũtikae gũcoka na thutha tondũ andũ arĩa ega no magathiĩ kwa Ngai. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much Father. Ona nĩ ndanyita ũguo kũrigĩtwo ũyũ ũkagũthũkia gĩthomo rĩrĩa njohi yahũranwo nayo kumbe wamĩkunda nĩ ũgũthiĩ kana tiguo so kĩrĩa ingiuga nĩgetha rĩu ndanengera ini kũrũgama haha ĩkĩrĩra ciko blessing ũyũ nĩwe baba wao Father na nĩ anyitĩte kairĩtu gaka na njĩra ya mageria mũhũre irũhĩ wega no ahena kĩndũ ũngĩona ta ũrĩa ithuĩ tũratũrendi nako wiki ĩno andũ arĩa mararora TikTok na kũrĩa kũngĩ karĩte kũrĩa gatirĩte nĩguo menyekaga. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Majina naitwa Chiko Blessing and nimekuja kusupport my friend Maathai. Nampenda sana. Hakwendwo muno. Simameni tuimbe. What
Yes. Nĩ mũmũĩ? Ambe agĩre kĩ? Tũkuo? Thank you. Haya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno. Amoka ũguo. Ũrĩa Ngai rũhĩrĩ wega. Memwe tukite kumiriria family ĩno makiria muno tugoka kumagaria mundu atikumagaria ni kunyitirira mundu gwitwo Maathai. No mere ũhingĩrĩirio nĩ ngari nja ũrarĩ ũteithanie na ithuĩ ngari ĩngĩ yakwa mau bara-inĩ nĩkĩo ũcereirwo. Nyuma njuke tene muno nĩ harĩa kũgĩire na kaũndũ kahingĩrĩirie na twakĩrana na Maathai gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama tondũ kwĩragwo mawĩra nĩ magayane. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Maathai. Ndirĩ mũndũ ũngĩ itũra rĩrĩ njũĩ Maathai na Maathai nĩ akoretwo mũndũ mwega mũno na agakorwo tũnyitĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Kĩnyanya, maita maingĩ ngwĩraga man by day husband by night, no ũmũthĩ ndĩ mũthuri mũhoreri wendete Ngai. Koguo ndikinyĩra rwĩmbo rwĩtagwo ingĩrĩ mũkuo njĩkĩra kombere twĩkĩte nĩ ũndũ wa mathaa gũtirĩ kwaria mũno tondũ ndata gũpiki ndirenda gũpiki. Mũtikĩrũgame namo rũgamai namo kwĩrĩ nĩ magũrũ Ngai thĩna ya Ngai mama obe aige akaneka hayaya rwĩtagwo ingĩrĩ mũkuo no nĩ kũrĩa kwĩna family no ũndũ ũmwe Maathai ngwĩraga relax punguza stress Ngai witũ nĩ arashughulika. Relax mama punguza Ngai witũ ona baba thiĩ Ngai nĩ areka atĩa mũgũcugurĩkĩrwo nĩ Ngai na Ngai witũ ndakoragwo ndirĩ. God bless you, welcome. Thank you very much. Nĩ mwakena? Maandĩko maugaga mũndũ mwega athikwo wega kana tiguo na mũndũ mũru arĩgarĩgio. Eko father arokire araheo ihwa nĩ ararĩona hau fathers hau mũri na heo ndanaikara mũno mũtirona mzae rũgongo andũ taya father andũ aingĩ acio raigua makĩina mathiaga handũ ona mheshimiwa mũrata wakwa mama karibu sana Kagobe wa huku kwanyu nĩ mũmoĩ mũhũreirwo wega maguta mauga matĩro maguteithio na mheshimiwa nĩ ũmwe wa family ĩno koguo gũkũ mũciĩ no oka atarĩ na igoti nĩgetha ndagatuikie kĩndũ nĩgetha gakũria nĩ rora ta ndiona kĩ no ti arĩhe mĩeri 6 akũiba kĩndũ ũmenye gũtirĩke ona kaba ũguo itaikĩrie tũngĩrĩ na thĩna nake no rĩu athi na mbere na biacara itekũrio kĩũria nĩmo nĩ njũĩ kũrĩa andũ megũkĩte akuma kũrĩa Narok ndio kana nĩ makinyire kũrĩa andũ mekũnjĩra maretwo mũrĩithi mena ihĩ cia wanda huhu no makinya nĩ megũkĩo chance na kemofamu aigĩtwo ofara etereire andũ angĩ acio father ngũmwĩrĩte nĩ ũndũ wa ngaru ya kũhũna mũno kwa Maathai angĩũka tene ndamũkĩragia kwao yari ũguo ndarete kamero mwĩna rĩnjira na gĩthewe na Sir James inyuĩ nĩ kũndiri na inyuĩ ndikũrĩa mũkũrokete tondũ mũkũmenya gũkũ mũtirarĩhwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũke tene na we Samido we ũtangĩhutio nĩ father oke akweka rwĩmbo kamwe we atonginya no mũngĩmwĩtwo mũmugĩrĩrie atĩ no nginya ndio nĩ magwĩire father Samido nĩ nyaga cia Ngai aina cia gũkũ kĩ koguo engineer thank you muno thank you very much engineer kutoka pale Embu thank you very much for coming reke ndigota kũgweta mũndũ na mũndũ to no ngĩrareha